Thank you nĩ wa report icio thiĩ na mbere na kũndũmĩra kũrĩa gwa Facebook nĩ ndĩraciamũkĩra wega ũndũ ũmwe na gwa 21182 na Twitter. Tuthiĩ na mbere na mohoro maitũ na makĩria ma Kenya milioni 2 na arĩa makoragwo na mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ rĩu na arĩa mamũkagĩra ũteithio wa ndawa ngũrani kuma kũrĩ thirikari nĩ makoretwo magĩthĩnĩka na nĩ thutha wa imwe cia ndawa ici kwaga kũrĩa mamenyerete kũgĩra hatarĩ na marĩhi gatagatĩ ka ndawa iria ciagĩte thĩinĩ wa thibitarĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ndawa yũĩkaine ta Septrin aingĩ makiuga atĩ rĩu mararika thĩinĩ wa mĩhuko yao nĩgetha makorwo mahote kũgũra ndawa ici na makiuga atĩ nĩ ngarama nene kuona nĩ marabatarania gũkorwo makĩgitĩra kumana na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩmanyita. Ngena wa Ndurwa nĩ mwandĩki witũ na riboti ĩno. Dawa muthemba wa Septrin nĩ gatagatĩ ka dawa iria ihũthĩkaga na njĩra nene nĩ arwaru wa mũrimũ wa mũkingo. Rĩu amwe a arwaru aya makiuga dawa ici tikoretwo ikioneka thĩinĩ wa thibitarĩ cia thirikari kũrĩa maheagwo hatarĩ marĩhi. Nuria Halake akoretwo akĩhũrana na mũrimũ ũyũ o hakuhĩ mĩaka 20 rĩu. Ũmũthĩ egũtumĩte thabarĩ kuma kaunti ya Isiolo kũgĩra dawa ici thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta thutha wa gũkorwo ategũciona thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake. Na travel kwa sababu siwezi nikapata huko. Mara mingi nina travel na hata hiyo unaona ni fair. Tikiti kwanza zamani ilikuwa 500 sasa hivi ni 800. So huwa nakuja nachukua dawa yangu na lucky enough at least ile kitu inamsaidia hata kulipa hiyo ni NHIF. Naota Halake Halimadayo aratarĩria atĩ mũgarũ na ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra dawa ici rĩu no magũrire duka-inĩ cia wendia wa dawa akiuga nĩ ngarama nene kuona dawa ici ni cia o mũthenya. Najua kama sasa mtu ule immune yake bado iko chini, magonjwa tegemezi kama kuhara, kukohoa, homa, pengine TB, unaona hiyo inazuia, inasaidia. Na kwa sababu hakuna hospitali sasa tukienda ku chemistry ni expensive na watu hawezi ka afford. Kama mtu anaweza ka afford Panadol anawezaje afford Septrin ya mwezi mzima ama ya 6 months. Arauga thĩna ũngĩ ũrĩa ũgũmĩire arwaru wa mũrimũ ũyũ thengia ya wagi wa dawa ici nĩ mĩrĩre mĩega ĩrĩa mabataranagia gũthingata mbere ya kũnyua dawa ici, aingĩ ao makĩhatĩrĩrĩka makĩria kuma rĩrĩa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa coronavirus kĩingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Nakuta kũrĩa Naivasha wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 30% ũkĩringithanio na kuma rĩrĩa mawatho ma kũhotomia mũrimũ wa COVID-19 matanyegenyũrĩtwo. Arũgamĩrĩri a kĩgucĩrĩrio gĩkĩ kĩa agendi makiuga atĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtigĩrĩra atĩ agendi arĩa othe maracera gũkũ nĩ mabacĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wanjirũ wa Boro atũtambũrũkĩria ici. Rũhonge rwa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũmwe rwa honge iria ikoretwo ihutĩtio na njĩra nene kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19. Agendi a gũkũ bũrũri-inĩ makĩaga gũcera igucĩrĩrio-inĩ cia agendi nĩ ũndũ wa mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri, ũndũ ũmwe na aingĩ ao gũkorwo mabutĩtwo mawĩra. Ona thengia ya mĩeri mĩingĩ ya rũriĩ rwa Hell's Gate gũkorwo rũtakwamũkĩra agendi ta hau kabere, agendi nĩ mambĩrĩirie gũcokereria kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ mongererekete na gĩcunjĩ kĩa 30% makĩringithanio na rĩrĩa mũrimũ ũrehĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ. Visitor numbers are improving and especially during the weekends we get many visitors. We get up to 150 visitors in Hell's Gate National Park, which shows that the local tourism is improving. Agendi arĩa maceraga mwena ũyũ nĩ marũmbũyĩtio na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Arũgamĩrĩri a Hell's Gate makiuga nĩ mathiĩte na mbere na kũgacĩrithia motungata mao. We are going to celebrate our customers, both local customers and international customers, and we endeavor to provide them with the best services and products that we have in the park. We want to offer the best service. We want to have the time around. We want the customers to not to be delayed. We serve them immediately and they start enjoying the park products.
Aria mendagiria agendi migathi undu umwe na indo itiganite ni maugite ciumia nini hituku ni monete utiganu kuona ni marahota kwendia indo na kuhota kwirugamirira kimuturire. Naambia wageni wetu karibuni, kwa sababu tuko na vile vitu mnapenda na bado tunaendelea kushona, na tunawakaribisha wote, na hata kuna vitu vingi mnaweza angalia hapa Hell's Gate. Wonjoria na ugendi guku bururi-ini ni wambiriirie gukira kurumirira thirikari kunyegenyura mawatho maria yagathikite agendi kuma nja wa bururi, onao magitanyo ni meguthii na mbere na gucokereria. Iribotera Kameme TV, ritorako ni Wanjiru wa Foro. Aya, wahonokia kindu tembea Kenya kidogo nio nawe ugakenerera na to Hell's Gate ugagicerera kundu kuingi. Mukwenda tuthie ku mwaka utanathira tuthie na mbere kuri ihinda rikinyaga muturire-ini wa mundu o wothe agakinyia miaka ya ukuru na kuria atahotaga gukorwo akirutira mawira make na agakorwo agibatara gukorwo agitungatwo ni andu a nyumba yake. Umuthi ni muthenya wa gukungwira andu akuru thiini wa thi, na mwandiki witu wa Inaina wa Kiarie ni aranirie na amwe a atumia akuru thiini wa mucii wa St Mary's Bethany kuria mwena wa Kirinyaga na kuria haririirie riboti ino. Gutire mundu wendaga gukura no indi ukuru wahura hoti nducokithagio, na ihinda-ini riri mundu o wothe mukuru abataraga kunyitirwo na kurona njira ya ubaciriri amu kuri maundu atangihota kwikira we mwene. Umuthi ari muthenya wa gukungwira andu akuru thi yothe, tucerete mucii wa St Mary's Bethany Sagana ni gukungwira hamwe na atumia aya. Atumia aya matire mucii uyu ni kwenda no indi mekorire guku na itumi itiganite, na ingi ungithikiriria ni ciaruo na maithori. Mary Wangu ari na ukuru wa makiria ma miaka 70 kuma mwena wa Mathira kaunti-ini ya Nyeri. Wangu aronekana acanjamukite no indi rugano rwake rwina ruo, na ni thutha wa kugia na mutino wa barabara kuri andu ao na mena uhoti ni mamwamukire. Ikawira kuria gwitagwo State House thukuru riu matwarirwo ribotio makirega guka kunjoya ngirwarira kuu ndahoete ha kurara. Na thutha wake guthiruka kwa ihinda iraya kuria na koma nginya nja, Wangu ni acemanirie na sister wa kanitha wa Catholic uria wacokire kumurehe mucii-ini uyu wa andu akuru, na kuma hindi iyo ndari ona mundu ona umwe wao. Riu acio andu aitu moka, acio mwa maitu moka ri makanjira we ndukugwe na muru wa nyukwa. Riu ndiamenyete niki giatuma mauge nie ndikuge ndi na muru wa maitu. Riu ndeuragia ati ni ura ndi na ruo kiongo giki ni kiari kiringe muno ngeuria andu aya tondu ndiramendete ria ndirarutaga wira ni ndiramaheaga kindu ri, na riu uguo ndire na hinya mauga ndikuge ndi wao niki. Eunice Njiro kuma kaunti-ini ya Embu ageire na mutino wa barabara oimete thukuru kurora maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa mwari, na kuona no mũkũrũ na ndari na mũndũ wa kũmũteithĩrĩria nĩkĩo ari mucii-ini ũyũ. Naumire Embu na cemania na mutino wa ngari nyumĩte cukuru kuona cucu ciakwa. Ruo rukongerereka makiria amu gatagatĩ ga ciana ciake 5 inya nĩ ciahurũkire na ũmwe akĩgĩa na thĩna wa meciria. Ciana icio agite ngicoka ngioca riu nicio icio natwarire cukuru na makithoma primary riu mai secondary umwe ararikagia mwaka uyu ucio wingi mwaka tuthiite. Kuringana na muikarigiti wa bodi ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire mucii ũyũ Joseph Mohoro, atumia aya makoragwo na ihinda iritũ amu aingĩ ao nĩ mabataraga ndawa tondũ marĩ na mĩrimũ ĩtiganĩte, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrigo kũrĩ o. Tukĩrũgamĩrĩra mucii nĩgetha acucu aitũ arĩa me gũkũ, acucu twĩna acucu 42 nĩgetha magĩe na ũtũũro mwega, tukamahe gĩa kũrĩa, tukamahe ndawa so that mũtũũrĩre wao ũikare wĩ mwega tondu maumite kundu ngurani no hari uri no ngihutio ni ndeto ino ririkana St Mary's Sagana kwina amami ari akuru mateanitio kana magatiganirio ni andu ao. Tafadhali wewe na kindu wewe ungehota guteithiriria in this time of COVID-19 reke tu extend guoko gwitu. Thegio Inaina wa Kiarie ni undu wa riboti iyo ni riboti njega. Tugithii na mbere
no umite wiguite ati warwara murimu wa mungai na wende kuhona murimu uyu augaga mbu na andu a murimu uyu ungi mamukiria mbu iyo kana metika mbu iyo ukahona murimu wa mungai umuthi tukimenya kana hihi andu meko ni mahonaga murimu uyu wa mungai kana hihi o mario maheni jari wa boy thiini wa TBT Thursday yaratumenyithia kana hihi ungiuga mbu thaa ici wina murimu wa mungai andu a murimu uyu ungi mamukirie no uhone. Menya nona riu rabuata muciari exact ucio mungai ni wagwatanagio thaa icio na tungigeria ndikuona tohoro ucio uyu wa ma tene kungiaugirwo mbu andu ni mamukagiria niguo guteithura aria mari thina-ini makiria aria mari murimo ucio ungi no ni mbu iria yacokaga kugaruruka gitumi gigakorwo ti kuhia kana uru ungi no ni murimo wa mungai andu maratambia ucio ni toigua no ni dia for that time kuringana na andu aria mari kuo anene hingo iyo no ngietikirie for that to ni metikitie thaa icio no ngietikirie no thaa ici ndingetikia undu tocio na niguo kumenya kana uyu ni undu wetikitio turacera itura ria kawaida mwena wa Banana kaunti-ini ya Kiambu kuria turacemania na cũcũ wĩikangitie tumatuko niguo aitike gutuhekirira kioria mbu yaugagwo niguo murimu uyu tambe na ume aria mari naguo akire mbu maugaga na riu ara murima magakimaka makoria nikaya andu acio mauga mona ki riu magagiuka ihenya we ugatwarwo we murwaru ugatwarwo ni andu anyu riu ugathie mukauga mbu na andu acio riu mauga mbu na andu murimu uria magoka riu nao makamuria niki riu matiragiciria ni haro kana ni bara ikuo mugakimwera oyai mungai wanyu na mugacoka na thutha no ni maundu matakoragwo kuo riu na andu makaya kwiririria muturire ucio cũcũ agatutariria ati tigane wa guthaka nake agite no acokere kumeka ni amu ni mari murio tiga ndingihota ari no ndiwende na korwo no kuhoteke muturire ucio coke bururi-ini ri no ni undu wagarurukire no ria mahinda mathiaga magicenjagia no ona gwacenjia maundu maya gutire hindi magatuma meciria-ini maitu kuona ng'ano cia kuru no itambagio riu maundu mau ma hindi yo mari mega riu ko Ngai ni aragwo no acokie maundu maria ona hindi yo twahuragwo to riu taithio ni twahurirwo muno gwika kaundu kanini aciari mari strict muno oma ni ati murimu uyu wa mungai ndungiatambanirio na njira ya gwitika mbu kana gwitwo ni mundu uri na murimu uyu indi ugwatanagio na njira ya mata ma mundu murwaru kuhuhia riera riri na mata ma mundu murwaru angikuhairira kana uhuthanirire indo ta giciko kana gikombe na mundu murwaru na kiumia giukite ni tukarora hihi kana andu merwo mathiururuke muti ni magarurukaga wi mwana wa kahi ugatuika wa kairitu na wi wa kairitu ugatuika wa kahi na kana hihi ni kuri waumire ugarurukite gutuikaga ati ungirera mwana na mitugo ena agikura ndaumaga utaro-ini ucio na nikio ciana hau gabere ciareragwo ati ungiaugire mbu andu aria mukiro ria mamukiria murimu wa mungai-ini wa muma na watuika wa kuererwo ni acio ngiribotera Kameme TV ndeitona ria kawaida Banana kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Njeri wa Wambui Njeri wa Wambui ngirorera rugano rou nguririkanaga maundu maria twanekwo turi anini taru nie ngwiraga tondu 1967 niguo ndari kamwana kanini warwaraga ngai ona korwo ni ici kana icio ingi ugacinirwo muiko maugucinwo nigetha ngai icio cithire na hau ha mbu ndiwe kana tigende ta icio ketombe tuikirie ndiracokereria na mathako
amukira ngeithi nyingĩ ta